Logwari kia kugatwe mwana wasaga na kaunti ya Kirinyaga kuria igongona rirathi na mbere na gutafanio yakore githaitha mutu wa mugumo nigetha okoro ugitikira kurengwo barabarainire rirathi na mbere na gwako ya kumakeno guthimwe na marwa na tuko tukinyitanira na athuri aria magukoma magitafani igongona riri matutaririe hasa guthiaga atia na nikigi tumigiko githia na mbere twanjie na maritwa no twire nikigi kirathi na mbere muthenya umuthi maritwa makwa ni Joseph Murithi Kanumbi wa Rutere ni niye treasurer wa Kirinyaga Council of Wayonders Kirinyaga muthenya umuthi tukite ni undu wa kuhoera mugumo wi barabarainĩ ya marwa marwa kuma barabara ino Great North Road niyo barabara ino yumite o kuria keno guthi marwa ni mugumo tukite kuhoera tondu mugumo utitemagwo ni mundu ungi utemagwo ni athuri a gikuyu na nigetha mathaithe ngai na nigetha ngai etikire mugumo ucio utemo tukite turi athuri a Kirinyaga Council of Wayonders na njuge muti uyu ni uregete gutemo utingitemeka utemo hoere ni undu migumo kuma tene yari ya magongona yarutagirwo magongona ni athuri ni athinjagirwo mburi ona umuthi tukite guthinja mburi nigetha muti ucio witikire gutemo nigetha barabara ihote kuhuthika ithi na mbere tutitemete oro uyu tutemete ungi kivingoti naguo no waregete gutemo no riria twathire ho tondu wahutagio kiragita gikahora riria twathie twahoera ugitikira na ugitikira gutemo na ugitwonia haria tukwandeo ingi uguo muthenya wa umuthi tukite nigetha tuhoere na nigetha andu a barabara aria marenja barabara tumehererie muti uyu nigetha twarikia guthinja mburi nigetha witikirika gutemo mburi ya mbere twambaga gutegera ngai tuthinjagira ngai ewiki gutemo no gutagia tuthinjaga igacino iyothe igatuika muhu ndogo ikambata iguru iroroto iguru itekuogoma na yathi yatwarana mugumo iroroto iguru tukamenya ngai ni etikira muti ucio utemo tugacoka tugathinja ingi cia kuria ni undu wa andu aria mokite kwirorera na athuri a Council of Wayonders twina mburi ithatu mburi imwe ni ya guthinjira ngai iyo ingi nayo ni icio ingi igiri ni cia kuriyo irio ithire na iriagwo ni athuri aria othe makurite na ona kamwana gaka hika ikorwo keho tukaga nyama icio tatwire atiriri gwikinyaga atia nigetha mugumo utuike ni urarega kana ni urakararia nigetha kurengwo na niki gitumaga uko gikararia o kuma ndemi na mathathi kuma tene miti ya magongona ni yathinjagirwo mburi nigetha mbura yure na nigetha kungikwa kwina kinguki thiini wa bururi gikathira hau ni ho athuri mathiaga ona kana ngaragu hau athuri ni ho mathiaga magathinja mburi ihana ta kanitha yao uguo iyo ni aratari ni orota ya ngai na nikio mugumo ucio uregaga wakinya utemuthinjire mburi ni undu guthinjira mburi ni pati imwe ya magongona agikuyu metikitie ati ngai wao e Kirinyaga na haria mari mugumo-ini ni ho mathiaga makahoera marorete Kirinyaga watari turenda kwambiriria tuhoe turorete Kirinyaga nigetha tuhane mburi icio magongona kumu athuri aria mathinjaga mburi icio aria mathinjaga mburi icio ni mundu wothe ukinyitie miaka 90 ithiite na iguru andu mehingite ta riu ni turehingire thuku mugwanja kirumanirio mundu ategothi kwa mutumia wake tuhoega ngai nigetha magongona ma magitikirika na riu athuri a meyaha ni athuri aria mehingite na nimo mathi kuruta magongona macio nä ngatho mwä roreri wakwa nä tåkorwo tå gä thiä na mbere na gå kå rehera maå ndå marä a magå korwo magä thiä na mbere nä getha å korwo å gä taå kä rwo gä tå mi gä a gå korwo mugumo å gä thiä na mbere na kå rengwo makä ria ihinda-inä rä rä barabara ya marua ä rathiä na mbere na gwakwo handå-inä ha Inooro TV njä tagwo Boni wa thuku